Makiri ma mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ wa Kenya moragĩra kothi-inĩ cia moko ona maga kamweke ga kũingĩra university na hau magate mwĩhoko wa kũingĩra kothi-inĩ ici iria ciheanagwo gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na thĩ ng'ima handũ ya rũma. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa hamwe gĩa kũhumba thũmbĩ arutwo mwena wa Kajiado thukuru-inĩ wa International Teaching and Training Institute, Dr. Salome ũrĩa nĩ mũnene wa gĩthomo augĩte atĩ he bata andũ ethĩ maingĩrĩre mathomo maya kuona marĩ na ũguni mũnene makĩria. Supplementing the efforts in the provision of opportunities for all. So as a government, we actually encourage. Government cannot be in every corner of this country. So the government is happy when we have such an institution because it is supporting the government in providing opportunities for training. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Lucas Mkula augĩte atĩ nĩ mathuthurĩtie na makamenya atĩ thukuru cia moko cirĩ na ũteithio kũrĩ arutwo kuona mawĩra ma moko nĩmo maingĩ gũkũ makĩria. Na tunaona vile Kenya inaendelea, tunaona hizi courses za kufundi zinasaidia sana. Kothi cia moko nĩ cia bata kuona atĩ thutha wa mũrutwo kũrĩkia mathomo make no aige wĩra wake kĩũmbe kuona kothi yake ĩrĩ moko. Kwanza kwa kazi, kazi ziko, na pia uzuri ya courses ni skill based. Pia mtoto ama mwanafunzi anaweza pia mwenyeji ajiajiri na kujiendeleza pia kimaisha na hizo courses. Aciari onao matinatigwo na thutha gũcokeria honge ici cia gĩthomo ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mbeũ njĩthĩ kamweke ga gwĩkũria na kũmateithia kũmenya bata wa mathomo maya handũ ha gũtinda magĩciria oro mawĩra ma obici. Kwa sababu siku hizi kazi za white collar job hazipatikani, lakini hii ya watu kujifanyia kwa mikono yao naona ni muhimu sana watoto kusomea mambo ya technical. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.